Ateng’eri aya macemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũcakaya gĩkuũ gĩa Cynthia Wanjikũ Mbaire, ũrĩa ũrateng’agĩrĩra bũrũri-inĩ wa Japan, no akĩrwara na agĩcoka gũtorio nĩ mũrimũ. Na rĩu nĩtũkoretwo na ũmwe witũ ũrĩkĩtie kũhurũkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Japan, kũrĩa ararĩ mũteng’eri mwena ũcio, na etagwo Cynthia Wanjikũ Mbaire. Na rĩu riboti nĩtũkinyĩrĩte atĩ nĩarabatara gũcokio mwena ũyũ, na kũrĩa tũhetwo kiwango kĩa mbeca iria irendekana 1.3 million Japanese money. Twĩna kĩeha mũno nĩũndũ wa kwehererwo nĩ ũmwe witũ, ararĩ mũthaki na mũteng’eri ũrĩa ũhurũkĩire bũrũri wa Japan. Na ta ateng’eri nĩtũremetwo nĩ kũrehe mwĩrĩ wake gũkũ nĩũndũ wa wagi wa mbeca. Twĩ ta athaki no nginya tũigue tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno nĩũndũ wa ũmwe witũ gũtũtiga, tondũ rĩrĩa twanyitana tũkorwo tũrĩ ta bamĩrĩ ĩmwe, na nĩkĩo tũkoretwo tũrĩ gũkũ, ũguo nĩkĩo tũrĩ ũndũ ũyũ tarĩ witũ ithuĩ enyewe. Aruna ake na arutani a mũthako ũyũ mamũririkanĩte ta mũteng’eri ũrarĩ na kĩoneki kĩnene, na rĩu marenda mateithĩrĩrio gũcangithia mbeca icio nĩguo mwĩrĩ wake ũrekererio kuma mocarĩ-inĩ ya tene Kainan kũrĩa ũigĩtwo. Itanya rĩao nĩ mwĩrĩ wa mũteng’eri ũcio ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia mũciĩ wa aciari ake itũũra-inĩ rĩa Fagaria Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Na no tũkorwo twĩna gĩkeno mũno mũirĩtu ũcio witũ angĩũka mwena ũyũ ahote kũhurũkio kũrĩa kwao Njoro. Koguo twĩna kĩeha kĩingĩ na nĩtũrahoya andũ a wendi mwega maingĩrĩre nĩgetha matũteithie kũrehe mwĩrĩ wa Wanjikũ mũciĩ. Na tondũ nĩtũkenagĩrĩra rĩrĩa mekũhotana na rĩrĩa megũkorwo magĩteithĩkana kũu na nja rĩ, na bũrũri wothe ũgakorwo na gĩkeno nĩũndũ nĩmarahotana na nĩmararehe rĩtwa igweta rĩega rĩa bũrũri witũ mbere rĩ. Na rĩrĩa twagĩa na thĩna ta ũyũ rĩ, tũtikĩgĩa na andũ megũtũnyitĩrĩra gũtũteithĩrĩria. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.